gutunya nguo yaku ya thĩinĩ Mesia oigire atĩrĩrĩ agũtunya thĩinĩ wona na igũrũ mũnengere thiĩna wake rune Ngai rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre hwaĩrĩ hĩndĩ ndĩraiguĩte ta ngorwo nĩ hinya-rĩ Waine nĩathĩrire atĩrĩrĩ Karangũ wa gũgũtunya nguo yaku ya thĩinĩ tigana nake nĩgetha one we nĩwacenjirie ona ya igũrũ mũnengere athiĩ nayo ndĩraigua ndacokwo nĩ thayũ kuma ũmũthĩ nĩtũkwambĩrĩria njĩra njerũ ya atĩ ũrĩa ũrĩmũtunyaga ciitũ cia thĩinĩ tũtirĩtindanagĩra nake ithuĩ nginya na igũrũ tũrĩmũneaga tũkamwĩra thiĩ nake thiĩ nayo rwĩmbo rũu nĩrwagũkenia nĩrwagũkenia rwĩmbo rũu rwĩmbo rũu nĩrwĩkĩrĩtwo YouTube na rwĩmbo rũu nĩhĩndĩ rwekĩrwo YouTube ndĩrenda kwaria ũguo nĩgetha arĩa othe maratwĩrorera maingĩre harĩa YouTube masubscribe na merorere nyĩmbo cia Wainaina turenda matukũ mothe ma Wainaina YouTube ĩmũrĩhage andũ arĩa othe moire nyĩmbo cia Wainaina magĩciĩkĩra channel-inĩ ciao rĩu mamenye rĩu nĩ kwanĩrĩre Mesia ndaugĩte rwĩmbo augĩte nguo Mesia ndaugire rwĩmbo ugire kĩ ihinda rĩu nĩgũcokeria Wainaina nyĩmbo ciake ciothe nĩ rĩrĩ nyĩmbo tũtikũmera atĩ moe mathiĩ nacio mũndũ wothe wĩkĩrĩte rwĩmbo rwake channel-inĩ yake na nĩ rwa Wainaina rĩu tũramera atĩrĩrĩ na nĩtwaria na Pikuni nyĩmbo ici ciothe cikorwo cicokanĩrĩrio cibatiĩ kũheaga mũndũ ũyũ kĩndũ kana ĩkĩguo ha nyĩmbo ndũrauga Mesia katika ũhoro wa nyĩmbo ũrĩithia wake nguo mangĩrega ya Pinki umane no nyĩmbo hapana rĩu nĩ gĩtĩo kĩnene nĩgetha twambĩrĩrie wega ikarai mũndĩtĩkĩrie tũingĩrie na gĩtĩo our bishop our presiding minister witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Bishop Kĩhara Bishop Kĩhara nĩ gũingĩra araingĩra rekei tũmwĩtĩkĩrie aingĩre athuri arĩa mothe megũkũ mwathani witũ arogocwo we tathikĩrĩriai atũthikanĩrĩrie wega niĩ ndauga Mesia agocwo mũkanjĩtĩkia na niĩ ndauga mwathani agocwo mũtikagenda mbara harĩ nĩ sawa o mũndũ tũine rwĩmbo rũmwe tũteithie Wainaina nĩ sawa okay mwathani witũ arogocwo nyendete kuuga ũguo na wothe Mesia ainĩrwo ngauga amen ĩtiguo asante ndĩrenda rĩu na gĩtĩo kibo kidogo ndĩrenda gĩtĩo kĩnene rĩu Bishop kaingĩra nĩ ithuĩ twagania gwetha ndiramenya karisti kagania gĩtĩo wĩnako nĩ negerwo ndĩrenda agenia gĩtĩo agenia gĩtĩo arĩa maraigua gũkũ nginya tũmĩtigĩrĩte ĩno horo ndĩũkagwo nĩ kahĩĩ ĩno ndĩendaga itherũ ĩno gũkũ Joyce wa magũkũ no rĩkuoere yana we aingĩ ndĩrenda agenia itwa gĩtĩo tũmete haha no tũtameta agenia gĩtĩo nĩ ndĩramenya ithuothe tũrĩ agenia gĩtĩo ĩtiguo o kĩrĩa mũndũ enakĩo
nikio tukunyitirira wainaine nakio kuu mundu koguo ndirenda githio kinene tutaneka uguo nigetha ngorwo ndanengerwo list munjithikĩrie njĩte mũini witũ wĩtagwo Mũigai wa Njoroge tũine nyĩmbo igĩrĩ nigetha rĩu tũingĩre hau hangĩ. Wapi makomi ya Mũigai wa Njoroge? Thank you muno Karangu nĩndũ wa kũnyonera kamweke kau ndamũgeithia inyuothe mũrĩega koguo tũtirĩ ũthũ cokia thutha ngeithia rĩmwe na rĩngĩ na rĩa gatatũ kabisa. Njĩtagwo Mũigai wa Njoroge na nĩngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kĩheo gĩkĩ na kũhe inyuĩ mũtuĩke arata akwa. Rwĩmbo rwagĩraga nĩ ũndũ wa kwamũkĩrio. Ũmũthĩ njugire nĩngũka nĩ tondũ wa mũthuri mũrata wakwa. Mũthuri ũyũ tũkĩoine mũno ti gũceranĩra ũguo kũhungurana aca, no nĩ njũĩ maũndũ marĩa anaria megiĩ mũtũrĩre wakwa niĩ mwene, na niĩ ndĩmwendete mũno na gĩtũmi gĩa gũka nĩ tondũ wa rwĩmbo ainĩte tene. Ici ciothe ainĩte thutha nĩ njega biũ, ona rũrũ nĩ rwamakia mũno ndarigwo kaĩ angĩhota ona ena mĩaka ĩyo. Ndaragwo ndamaka mũno rwĩmbo rũhũrĩtwo wega, biti nĩ njega, ndarĩ kĩndũ gatete, o ũrĩa ndamwende gĩcagi ndĩ mũnini noguo ndamũigua. Brother Ngai arokũrathima na kũiga matukũ maingĩ. Asante. Ici mbuĩ nĩ cikoragwo na kĩrathimo gitũ ithuĩ na ithuĩ twĩna kĩrathimo kĩa arĩa maroka, koguo tũkĩte ngĩrĩte kĩrathimo kĩrĩa nami ngatigĩra arĩa angĩ. He rwĩmbo wainĩte tene mũno rwangenagia mũno rwetagwo, na nĩruo ninaga rĩmwe nginya ngĩenda kũhoya. Ona no ndĩrũini muone ndahoya Uraga bisana ngoro rĩrĩa ngakũra ĩnyuorwo nĩyo ngoro ngamaka mũno, ndona mũthuri mũkũrũ na mũtirima ndamenya nĩguo ngahana ngamaka mũno. Ĩyo nĩ matheri, hatirĩ handũ orĩte githĩ tiguo? Wĩra ũyũ nyendete mũno nĩngaũtiga, rĩrĩa ũgakũra mwĩrĩ waku nĩũkarega, wona ũngĩheo ritaya wĩra ũyũ ũinũke warwĩrwo andĩkwo ithenya rĩaku nake arute. Rĩu wĩna marĩa ũrĩa kĩrĩa ũrahota na ndũkoneka gũtũũra ta rĩrĩa wakũra, tondũ kũrĩ hĩndĩ ũgathekagia andũ na manguru. Rĩrĩa ngũcera ndambũrĩire ndioine rĩrĩa ngũtambũrĩire hau ndiendaga ũndũ ũngĩ. Tũirĩtu tũrĩa nyendete tũrĩa tũcũa tũkareraga harĩa ndĩ na nditwarĩrie. Andĩko onawe tarĩu mũndũ wainainama ũkũina ũkona mbia tu na kĩrathimo tondũ wĩ mũkũrũ. Tũirĩtu tũrĩa nyendete tũrĩa tũcũa tũkareraga harĩa ndĩ na nditwarĩrie. Kũraga mbica na ngoro rĩrĩa ngakũra ndaruta wĩra na hinya ndikamerire. Ngai nĩ hinya tondũ nĩyo heanaga na ũndathime ũnjehererie mĩtino, mĩaka yakwa yakinya ya ũkũrũ ndikamerire. Akorwo he kanyamũ ũhonoketie wanake-inĩ wakwa nĩ rwĩmbo rũrũ ũnjagĩria. Akorwo he mwana nderaga nĩ rwĩmbo rũrũ rũtũmaga ndĩmũrere. Akorwo na mũthũkaga kwĩrĩhĩria nĩ rwĩmbo rũu. Akorwo nĩtigĩrĩte gũgakũra itarĩ kĩndũ nĩ rwĩmbo rũu. Nĩruo rũnjaragĩria o mũthenya atĩ hũraga mbica na ngoro rĩrĩa ngakũra. Matukũ macio wonaga nĩmo maya rĩ baba witũ. Ithuĩ tũkũnyitĩrĩra ta ciana ciaku tondũ watũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũtaciarĩtwo. Ũgĩtũigĩra kĩndũ kĩrĩa tũrarĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nawe nĩ ũkũrĩa thigino yaku tondũ kũrera nĩ kwĩyenda. Gwenda kũina rwĩmbo rũmwe nyinĩte nyĩmbo nyingĩ, nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo ngũina ndĩna tha nyingĩ njitĩrĩria maguta mũtwe mami tũtikaiganana nĩ marũmaga ngima njohora-inĩ nyororo Ngai ndakare ngokome Shetani Umosabati koiganu Mutiotare matunda Niwenda ngane
Kunjuria